Akiaria njera-ini ya Nyahururu iri na ohwo 600 handu ha ohwo 300 ta uria kwagireire, Mbugua niaugite niamakitio ni maundu maria yoneire njera-ini iria cerete na gutangikwo mituki gwetha kihonia maundu mahota gutororokia. Magistrate na judges aria murutaga wira wa kurora ndeto cia magoti riu geriai muno nigetha andu aya matige kuingiha muno njera. Ohwo ni oritie ruhonge rwa magoti rurekagiriria ohwo aria manyitikana na mahitia manini na bodi kana makohwo kiho kia nja, undu umwe na guthomithia muingi gwetha njira ingi cia gutuithania macira handu ha gutengagira magoti-ini. Ona inywe athuri aria twitaga wazee wa nyumba 10 ona inywe maundu mamwe no mutatuage kuria nyumba-ini nigetha magatiga kurehwo njera andu aingi. Mwena-ini wake murugamiriri wa njera iyo Peter Kupende ni atariirio ria muhatikano ucio magumeire kuona ohwo marongerereka o muthenya na riu macungirirwo guthamiria ohwo amwe njera-ini ya Njororo kaunti-ini ya Nyandarua. Stakeholders na pia makanisa wakuje kule magerezani na watu support, na pia wakiwa kule nje wawe able kuimpress wale watu ambayo wanarudi kule wakishatoka gerezani. Hede icera riu mubunge wa tene anyitanire na kanitha wa PCEA wa Daragwa ni aratugire ohwo aya na irio o undu umwe na indo ingi cia bata iria ingemateithia mari njera. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Njoroge wa Kimani.